Ndakoire murata na muthikiriria wa Rũgara Rwa Mwathani Ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya njĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga Rwa Mwana. Ngai no na mbere gũtũrĩithia gũtongoria agĩtũhotanagĩra maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre marĩa mwĩhoka. Nĩtuonete tha ciake wega wake no tugi wake irĩ hamwe na ithuĩ no tugire Ngai witũ angĩrogocwo. Ndĩna ma nĩũthiĩte na mbere kuona Ngai agĩkũrũĩra, Ngai agĩgũteithia, Ngai agĩkũhotanĩra maũndũ ma mũtũrĩre marĩa ũtũngana namo. Ngũririkanie my brother na my sister atĩ Ngai nĩehĩtĩte ndarĩ hĩndĩ agatiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika. Kũrĩa guothe tũkoragwo tũrĩ, kũrĩa guothe tũgeraga tũtwaranaga hamwe nake. Nĩ Ngai wa ũhonokio witũ, nĩ Ngai wa ũhotani witũ na nĩtũmuonaga thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre marĩa tũnganaga namo. Na no tũrĩkie mwaka hinya, ndirenda ũriganĩrwo atĩ tũkorwo tũkĩaria wĩgiĩ kũrĩkia wega kana kũrĩkia tũrĩ na hinya. No tũrĩkie mwaka wega kana tũrĩ na hinya tondũ nĩtũĩ nũũ ũtũtongoretie, nũũ ũtũteithagia na nĩtũĩ nũũ ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai twagĩrogocwo. Tũkorwo tũkĩaria wĩgiĩ gũtongorio, kũrĩithio nĩ Jehova nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega. Na kũrĩkĩrĩria no gũkorwo hihi nĩ kũrĩkĩrĩria mwaka, maũndũ marĩa warĩ namo matanya kana goals iria waigĩte cia mwaka ũyũ, nĩ ihoya ritũ atĩ no ũrĩkĩrĩrie wega. No ũrĩkĩrĩrie hihi angĩkorwo nĩ wĩra wambĩrĩirie wa biacara kana wĩra waku no ũrĩkĩrĩrie wega. Relationship yaku ona kana kĩhiko gĩaku no ũrĩkĩrĩrie wega. Ũtungata waku kana ministry yaku no ũrĩkĩrĩrie wega. Ũguo tũkoretwo tũkĩũria atĩ tũngĩrĩkĩrĩria wega atĩa maũndũ ngũrani ngũrani marĩa ithe witũ atũhete. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora na twambire tũkĩona atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ngĩaga. Umaga njarahe cieni-inĩ irĩ nyeki ndungu, ngurumo ya maaĩ mena ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Nĩndĩramenya nĩũramenya wega mũno ĩyo nĩ Thaburi 23 harĩa tũrauga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na tũkeuria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti-itherũ nĩtũrauga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa-rĩ, tũngĩgĩteta nĩkĩ kũrĩa angĩtũtwara? No atũtware rũĩ-inĩ, no atũtware irĩma-inĩ, no atũtware werũ-inĩ, no atũtware kũndũ kũrĩ nyeki cieni-inĩ nyeki nduru, o kũrĩa arĩtũtongoria. Ririkana ng'ondu itimenyaga irĩtwarwo kũ nĩ mũrĩithi na ticio citongoragia, mũrĩithi nĩwe ũcitongoragia. Na rĩu ithuĩ na itũhana andũ mararĩithio nĩ Ngai-ĩ, tũtikanegene, tũtikaigue ũru, tũtikanugune rĩrĩa angĩtwara kũrĩa hihi matanya maitũ mateciria nĩko egũtũtwara. Nĩtuonire atĩ maita maingĩ Ngai nĩatwaraga ciana ciake werũ-inĩ, ĩyo akĩmarĩithagia-rĩ no amatware werũ-inĩ. Ta mũirĩtu wetagwo Haga, nĩyo yarĩ ndungata ya Ibrahimu na Sara, agĩkora werũ-inĩ na ekorire werũ-inĩ nĩũndũ wa waganu wake kana nĩũndũ wa mahĩtia make kwaga gwathĩkĩra Sara rĩrĩa onire ena nda, kana rĩrĩa onire hihi nĩekũgĩa mwana-rĩ na Sara ndaragĩa mwana-rĩ, akĩambĩrĩria matharaũ na Sara akĩmũingata agĩkora werũ-inĩ. Na hau nĩkuo Ngai amumĩrĩire akĩmwĩra Sara, nĩkĩĩ kĩratũma wĩke ũguo? Akĩmũria Haga, nĩkĩĩ kĩratũma wĩke ũguo? Nĩkĩĩ kĩratũma wende gũthiĩ thutha mũnene ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ? Coka kũrĩ Sara ũthiĩ wĩnyihie tondũ hena kĩrathimo ũkuĩte na kĩrathimo kĩu no ũgĩte. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kamwĩtĩo kau ũrarĩa nako. Na maandĩko maraiga Sara akĩhahũka mũno nĩ ta Ngai ũrĩa wamwarĩirie, Jehova mũnyoni kana Ngai ũrĩa ũnyonaga. Na my sister, ana ta mũhunjia no njage gũkuona moritũ-inĩ macio ũrahĩtũkĩra, mathĩna-inĩ macio ũrahĩtũkĩra, marimũ macio ũrarũa namo, moritũ macio maragũkora, no njage kũmona. No nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ. Haga augire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Jehova, ũyũ Ngai ũrĩa ũnyonaga. Nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga rĩrĩa twĩ werũ-inĩ, rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa ona twĩhĩtĩtie na tũgakorwo twĩ handũ hacie, Ngai ũcio nĩatuonaga na agatuĩka wa gũtũrĩithia. Toguo nĩakinyĩra handũ nakĩo kĩmwana kĩrĩa aciarire gĩgĩtuĩka gĩa kwambĩrĩria kũhũra Isaka, na rĩu magĩkinya handũ makĩingatwo thĩ. Haga na kĩmwana gĩake makĩingatwo na marĩ werũ-inĩ makĩrigwo Mwathani, gũgũthĩa nĩtũrahĩtirie rĩngĩ, maũndũ nĩmarathũkire matinathiĩ ũrĩa tũreciragia. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũkoragwo ũgĩka despite atĩ nĩũrageria mũno wĩke wega ũgakorwo ũreka ũru, nĩ tondũ hena direction ĩrĩa Ngai aragũtongoria. Na rĩrĩa ekũrire werũ-inĩ anyotete na ndarĩ kĩndũ gĩa kũnyua, maandĩko maratwĩra Ngai akĩmwarĩria rĩa kerĩ, akĩmũhingũra maitho
na akiona gĩthima. Rĩrĩa wakinya handũ ndũramenya ũgwĩka atĩa, ndũrĩ na alternative, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga ciana ciake maitho na akamonia possibilities o ene matangĩciria, na Ngai akamateithia makona gĩthima gĩa kũnyuĩra maĩ. Na Ngai nĩ akũhingũrĩra gĩthima thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, thĩinĩ wa ũreri waku, thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra, my brother na my sister. Ngai witũ arakũhingũrĩra gĩthima na nĩgetha wone ũhotani wake na tha ciake igũtũtongoria. Amen. Nĩ twathire na mbere tũkĩona atĩ Ngai nĩ atwaraga ciana ciake werũ-inĩ. Israeli marutwo Misiri, ndamatwarire Kanani kana bũrũri wa kĩĩranĩro immediately, amahĩtũkĩirie werũ-inĩ. Kũndũ kwarĩ na nyoka na tũngũ na tũng'aurũ, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na maandĩko maratwĩra atĩ ekire ũguo nĩgetha magerie one nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, na no mamwĩhoke, tondũ kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai kũrĩa marĩ nĩ nũũ wĩnao. Ti thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra, ti wagi, ti kũrumwo, ti kũmenwo, nĩ nũũ mũratwarana nake. Ĩyo nĩ wega difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai. Na nĩ tũrakĩonire kinya mũthenya wa atĩ ona Jesũ we mwene nĩ atwarirwo werũ-inĩ. Arĩ mwana wa Ngai, nĩguo arĩ mũrũ wa Ngai. No maandĩko ma Ngai, nake Roho Mũtheru akĩmũtwara werũ-inĩ athiĩ akagerio nĩ Ngai. No ũkorwo wĩ werũ-inĩ, no wĩkore wĩ thĩna-inĩ, ti ngoma ũgũtwarĩte kũu. Ti caitani, tiga gũtũũra ũkũmaga ndaimono, nĩ wiru ya Ngai, tondũ no ũndũ Ngai arenda gwĩka na kũhingia thĩinĩ waku. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria rũtani ũyũ next week, hoya atĩ Ngai nĩ gũthiĩ na mbere agĩgũteithagia, nĩ gũthiĩ na mbere agĩkũhoreria kuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkana tũrĩkie tũrĩ na hinya, ĩtĩkĩra atĩ nĩ ũratũteithia na nĩ ũratũtongoria na nĩ ũratũrĩithia. Tũngĩkorwo tũrĩ ndũtwarĩte kũu nĩgetha ũtũnine kana nĩgetha ũtwĩke ũru, ũtwarĩte kũu tondũ na mũbango mwega wĩigĩrĩre witũ. Tũkohe my brother ũrekora werũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kana my sister werũ-inĩ wa ndwari, werũ-inĩ wa wagi, werũ-inĩ wa mawĩra, werũ-inĩ wa kĩhiko, ona kana werũ wa ciana kana ũtungata. Mwathani manya nĩwe mateithagia na nĩwe mahatũraga, na atĩ ũtũtwaraga werũ-inĩ na ũgatuĩka wa gũtũteithia werũ-inĩ ũcio. Tũteithie tũhĩtũke kĩgerio gĩaku na tũrũgame tũhana ta ndungata Jehova arĩa mateithagio nĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkũrĩkia wega tondũ nĩ tũramenya nĩwe wambanĩirie hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũkena, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩkia. Amen, amen. Nĩ Novemba yathiĩ gũthira na nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria tũkĩona na Novemba tũingĩre December. No ũrĩa tũkuĩte nĩ Ngai na nĩ tũramenya mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ make. Ngai akũrathime. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa time yaku, na ndakena mũno nĩ ũndũ wa comment ũranyandĩkĩra my brother na my sister. Unfortunately mĩtambo ĩrĩa ndĩ nayo no yage kũnjĩtĩkĩria kuona comment icio, no Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gũcia ndũmĩrĩri ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ na mũndũ ũngĩ nĩgetha arathimwo ugo wara. Ngai agwĩke wega na gũtũgĩa. Asante sana. Tidia thani gwendete na wĩ kĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo nĩ Ngai. Thank you.